nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra
mekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ingĩhe Saitani nĩaga
ngaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania. Thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra. Arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira. Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Go
kĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia mũrangĩri wa ngoro yakwa karutorora rothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo nĩ mawetha nyingĩ eheragia ruo Jehova karutorora rothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wakwa eheragia ruo karutorora rothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Aba Baba eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutorora rothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ũnjehererie ruo na twĩhokere ngoro citũ mwathani witũ nĩgetha tũhote kwehererio ruo nĩ nyĩmbo njega cia hũrangũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngwĩragwo na no wega kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ mwathani niĩ nawe tũkehokerwo gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Tũkehokerwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja ona ũrĩ o itũũra rĩrĩa ũrĩ tũkehokerwo gũkorwo tũnyitanĩire wega na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame. Mwathani arogocwo. Nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Githiri na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu witũ na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Wĩ harĩ ũrĩ no nyende ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana mbere ya tũingĩrĩte mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge no manyinyi mũno marĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ ũigue ũiganĩire gũkiuga gũkĩerĩ hinya no ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Lois Damaio aroiga ndatinda wega biũ Ngai nĩ amenyereire. Ũcio nĩ ũira mwega. Mwathani arogocwo. Veronica W Karuba akoiga amen. Ellen Musheni akoiga ndatinda wega biũ Ngai nĩ andathimĩte. Bwana asifiwe sana. Ankariuki akoiga amen. Faithese Mercy akoiga amen. Margaret Wairimu akoiga asante. Eric Maina ndatindio o wega nĩ mwathani ndĩna thayũ na gĩkeno nĩguo. Nancy Wanjiku akoiga praise God Bishop and the Theophilus Family Church, karibuni sana. Munguti Steven akoiga amen amen. Joki Rahab nĩ mũndĩri twakoiga ndatinda wega menyereirwo nĩ Ngai. Waithĩra wa Njora aroiga arata mwathani mũrĩ arathime amen. Mwarĩ wa Sayuni ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na wega wake
ukanjigana. Mwathani arogocwo. Ino niguo mwandikaga Gikuyu wega ri. Kai mwathomete TKK. Bwana asifiwe sana. Tukinyite ha mwale wa Sayuni na ndatinda na thayo na wega wa Ngai ukanjigana. Ni wanyoikio koiga good evening Bishop and the Velas family, be blessed all. Thayo muingi wa Jesu witũ. Stanley Monye akoiga ndatinda wega Ngai ni agitĩire. Amen. Milka Gitau, my God has been faithful. Amen. My God has been faithful. Hana Wambui akoiga ndatinda wega na thayo wa Ngai Bishop. Dorcas Gitau akoiga ndatinda wega. Margaret Wairimu akoiga ndatinda wega na thayo. Virginia Mkina akoiga amen ndatinda amen. Na Kemere Drango akoiga stress free. Thank God. Amen. Ngai witũ mũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai na thayo wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Karo asuka akoiga ndatinda na Savio Bishop. I thank God. Amen. Milka Magere Waishari akoiga amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Esther Wanyoike hakwa ndatinda wega. Jesu nĩ amenyereire ndĩ na thayo. Na nĩ mamwe na thayo wa Ngai. Monica Wothaya tukinyite ku nĩ aroga mũno. Okay, nĩ ndatinda na thayo wa Ngai. Selina Kanume akoiga Bwana ni mahindi juu ya yote. Ngai akũrathime mũno. Bwana ni mahinda juu ya yote. Dinanyita ũrĩa kwendaga kuga spelling hau nĩ kũrehe gathĩna hanini. Ngai akũrathime Selina Kanume. Githĩ tũtiakĩona ũrĩa kuona ũrĩa na thayo wa Mwathani. Ngai akũgitĩre na gwĩke wega. Esther Karaja, my day was great in the Lord. Amen. Esther Karaja, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũũrie wega-inĩ wake. Damaris Gure, I thank God my day was full of peace of Jesus. Amen. Ngai amũrathime inyuothe. Nĩ ndaigua mwĩna thayo wa Ngai nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Thayo ũyũ rĩrĩa twĩ naguo rĩ tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gĩkeno gĩkĩ rĩrĩa twĩ nakĩo rĩ tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambararia Ngai witũ na tũmũcokerie ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnenehia Ngai witũ na tuge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na nĩ amũkagĩra magongona ma ngatho. Ta tumũra kanua gaku ũrĩ o harĩ ũrĩ tũheyo rwĩmbo twĩre tu Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ ũĩ ona gũkorwo wĩ muoyo, ona gũkorwo wĩ na gĩkeno kĩa Ngai na gũkorwo wĩ na thayo wa Ngai nĩ kĩama kĩnene mũno tũringĩirwo. Ona gũkorwo nĩ tuonana Stephen Muguti na ibuku rĩrĩ rĩa wĩrute gũthoma Gĩkũyũ na kũrendikago na nĩ mawĩ wa tene Stephen Muguti. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Korea Jane aroiga praise God Bishop at the church. Good evening, tuned and blessed. Amen. Ngai amũrathime na mwende mũno na mũtũũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndona Esther Nyoike akiuga amen. Margaret Wangari and Kimotho, Mary Lobby, I had a great busy day, I'm blessed. Mary Lobby Ngai akũrathime. Na iyo sani ndaraigua wega haha no nĩ arakĩnyua gathubu ndarĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waithĩra wa Njora nĩ rĩrĩkũ rĩu narĩo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mabuku marĩ maingĩ marĩa andũ makĩruta gũthoma Gĩkũyũ namo. Ngenda kuga Ngai witũ nĩ arĩ tha. Sorry, Bwana ni mshindi. Rĩu no athondeka. Ngai akũrathime mũno. Na mahĩtia mathũkaga ũgĩcokera. No ũtegũcokera rĩ no karekebisha gũtikoragwo na mbara. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire mwena-inĩ wa Facebook itanamwĩra ũrĩa ndĩrenda tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho. Tuigire mwena-inĩ wa Facebook tuone andũ arĩa tũkĩrĩ nao. Icio namba nĩ cianyiha rĩu. No ndĩrageria kũimagine nĩ Keti Wanji wĩho, Kiki wa Mũnyua, Sena Njoki, Margaret Ng'ang'i, Jane Kafula. Ngai amũrathime mũno. Siko Njoroge, Jennifer Gĩkonyo, Margaret Ng'ang'i, Bija, Benson and Place. Ngai amũrathime. Kellen Jane, Ngai amũrathime. Nĩ ndona mwĩkuo. Ĩyo nĩ thikĩtwo nĩ kamera yakwa. Njigagĩrwo ũguo hingagĩrwo kũhingĩrwo nĩgetha ndore kamera. Rĩu no ndũthĩrĩirie wega. Praise God Bishop and Church.
Nancy Kongo Ngai akũrathime, inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩndakena nĩ kũmuona Duncan Bogo, Jane Kafula, inyuothe nĩndakena nĩ kũmuona, na Ngai amũrathime ona Mĩrĩgĩtũ, na ndaona Gerald hau, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Jane Fagikonyo nĩ gũcokerera acokera, Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Toya ikinya rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ ona kuoya thimũ ĩyo yaku kana nĩ kompyuta yaku kana nĩ kĩ ũrahũthĩra, ũhote kwandĩka message, ũrute ũira na kanua gaku, uge atĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai, ũira ũcio ndũkenagia Saitani, na tũmũ mahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Ũguo nĩwe ũkuoya ikinya rĩega na irũmu rĩa kwambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ mwĩhokeku, wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ wa thayũ ũcio akũhete, tondũ wa hinya ũcio akũhete, tondũ wa ũtoranio ũcio akũhete. Ngwĩraga gũkĩa na gũtuka wĩna thayũ na ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo tũkũheo rwĩmbo, na no ndĩrona andũ arĩa mageraga mwena ũrĩa ũngĩ, Anigeria na arĩa nĩ ngũbingũrania nĩ arĩkũ. Nĩ kanya Ngai atũhete ga kũmwambararia, ga kũmwĩra nĩ thengiũ, ga kwĩnyihĩria Ngai ũyũ na kũmũcokeria ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ũguo we ũguo waiga nĩ watinda na thayũ, nowe gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ingĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, Ngai ndĩ muoyo na nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma Hwa-ini. Ngai nĩ thengiũ tondũ ndirĩ thimũ hũrĩirwo ya kũmakia. Ndĩmwĩraga ithuĩ tũikaraga na thimũ ta andũ arĩa magũrĩte matatũ Kenya na mabũrũri hihi marĩa mangĩ ndikĩũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ wona thimũ ya ndereba kana ikanga wahota kũheo riboti ĩngĩ ĩkũinainie. Mwathani arogocwo. Ũguo angĩkorwo ndũrĩ thimũ nyitĩte ya kuma gĩcagi atĩ anga mwana waku ekire anga rũgano rũthire, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Tũrore mĩena yothe na twĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ngai amũrathime. Kaini ya kiuragwo nũnyanyarire kire ngoro gĩa kathabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sandi
Tinde makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ngai mwene thayũ na mwene riri ona mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Saitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, na ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno,
Ndakwenyihiria muno we otoranagia bara cia mithemba yothe, we ohotanaga mirimo-ini no kahotana mathina-ini maria maikagio ni Saitani. Ni thengio ni tondu ni uturuwiriire no gatuhotanira. Ni thengio ni tondu ni utuhotanire mitino-ini. Ni thengio ni tondu ni utuhotanire ugwati-ini wa mithemba yothe. Ni thengio ni tondu ni uturirikanite. Twagucokeria ngatho Jesu kigongona githeru ni gukorwo twina ũgima wa mwiri na ni turakwira wi Ngai witu. Ni thengio ni gutwihokera ihinda riri tukwambararie na tugutie na tugukumie na tukunenehie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Ni wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ngĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũwĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Saitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ. Ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ. Ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenagwo ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa tũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwa-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega,
tureithie ona mahinda maria tugukorwo tugithie gukoma na tukerigwo twetigithukanĩtie na magongona maria mothe marutagwo riria kwĩnduma tugetigithukania na ũhoi wa mĩhianano na tugetigithukania na maroho maria macangacangaga mahinda maria andũ makomete makerigwo maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kugia ndungata ciaku cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru maroho maria maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ Jehova mũthamaki wa thamaki twamathĩrĩria makome na matikarahũke nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twetigithukanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani na tugetigithukania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua twetigithukanĩtie na maruga ma ndaimono twetigithukanĩtie na nyama cia Saitani twetigithukanĩtie na irio cia ndaimono tugetigithukania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tukomete tukerigwo twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũgahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Erekereria hariwe
na ningwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Mwathani arogocwo mũno nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai akũhe na he rĩa kũmwambararia na kũmũgoca na kũmũkumia na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu reke Mwathani oke eke maũndũ manene thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ Mwathani arogocwo mũno nĩ rwĩmbo rwega rwĩna Ngai mũingĩ na rwĩna Ngai mũnene Bwana asifiwe sana na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wa kwĩhokeka kwĩhokwo na kwĩhokana nĩ twanyitanĩra tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 na ũnjĩre ira-rĩ tũratigĩrĩire ũhoro ha tũratigĩrĩire rũgano ha Bwana asifiwe sana ũmũthĩ ngwendaga twarie na twarie ũhoro wa ngoro ici citũ twambe tũtige kuma nja na twambe twaririe meciria maya maitũ ta njĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũcukagĩra meciria maku nĩ ũrĩkũ nĩkĩ ũroraga ũguo meciria maku magacenjia Bwana asifiwe sana
Undu uria wicukagira uhonokio-ini ni uriku? We okiui kana ni urikitie 100% kana ndurikitie? Andu othe mangiurio ri mangiuga ni urikitie, ungiurio ri mangiuga ni marikitie. Andu othe mangiurio mangiuga ni marikitie 100%. Mundu wothe angiurio ri oigaga nie ni ngathie iguru. Ona re meirabu-ini ri githe ndũigua makiina ringi ngumbuka nyume thi? Hakinya ni gukiuga mombuke makinye riera-ini ri tondu ni ariu ri matua kumbuka makagwa. Bwana asifiwe sana. Undu uria uracukirwo kana undu uria urecukira ni uriku? Tamba utigane na uria andu moi rugano rwaku. Undu uria we urecukira ni uriku? Meciria maku marecukira atia? Ngoro yaku irecuka atia? Mwiri ucio waku urecuka atia? We thukia wokira uguo na warugama uguo ri ni uraigua muru wa Ngai angiuka ndagika-ini ino to ngithie? Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Ndiroria atiriri, undu uria we ungicukira ni uriku? Uhonokio-ini uria uri thiini waguo? Meciria-ini maku ri undu uria ungicukira ni uriku? Niki uroraga uguo wona gikahituka gigathie uguo kahituka ugathuka meciria ukariganirwo uma kiugo-ini, uma uhonokio-ini, wi muhonoku? Ni undu uriku uyu ungicukira we mwenyewe? Mbere ya tugucukiire ithuĩ ri ni undu uriku ungicukira? Mwathani arogocwo. Ndona Esther ejocokia wega oiga ni hasira. Tongerera hau kianda hasara, hau kianda hasara. Bwana asifiwe sana. Ni uwi woja wa Musa wa gutondoira ndwagiririe akona Ngai, no ni watumire agie na guoya, na guoya ni iherithia. Bwana asifiwe sana. Woja wa Musa. Eric Maina aroiga kurakara. Mwathani arogocwo. Si hasira ni the same na kurakara? Acio ni marigania andu eri. Bwana asifiwe sana. Yes, uguo niguo ndiroria na niguo ndiroiga. Undu uria ungicukirwo ni uriku? Masekehara aroiga praise God family. Grace Maura aroiga kuhiukirwo. Haya. Naomi Wambui, I'm hot tempered. Mwathani arogocwo. Masekehara ucio ni uhoro holding grudges. Ngai witu ni mwihokeku. Githe ndiwiyui? Githe ndiwiyui? Na je ni muhuthio hone mutu ucio thiini wa ritwa ria Jesu, amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Margaret wa Irimu aroiga judgment gutwira andu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ui kuhiukirwo na matarania ni Stanley Monye. Henrietta Muthoni aroiga tuma hasira sometimes. Karo Asuka aroiga I don't forgive. Josephine Jogu aroiga kwirihaniria. Meciria makwa George Kiarie. Ngai witu ni mwihokeku. And fear of not saying what is supposed to be said. Military akoiga kujam haraka. Mwari wa Sayuni kuhiukirwo na kurakara si hamwe. Jennifer Ng'ang'a ni guoya. Jennifer ni gutiga guoya ni nie nderawe. Na tutirigite kwaria na Catherine. Bwana asifiwe sana. Jenny Duta maheni gutuanira cira, not forgetting past. Maheni
Eren Mushene tutikwendaga uge ameni. Tutikwenda gutwire ameni, tukwenda gutwire atiriri. Undu uria wicukagira ni uriku? Milka Magere, Waishari, kurakara hasira, Agnes Kimani, Gladys and hot tempered. Hey, mwathani uguo nĩ ta kuga hangĩuma mbara ũngĩrigwo nĩ nakũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrenda kũigua Ellen Mushene ũrĩa ũkuga tondũ woiga ameni. Ndinamenya nĩkĩ woiga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ nĩ ũramenya wathe waku. John Kahege nĩ guoya. Rĩu ta njĩra atĩrĩ John Kahege wĩna guoya ta mũthuri rĩ, nake Susan Kahege. Bwana asifiwe sana. Haya, Emlan SD gwĩtanga nĩ nyingĩ nĩ ciarũgwo nyingĩ mũno mũno mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrona kũrakara na kwaga kuohanĩra, kũhiũkĩrwo. Rĩu arahiũkĩrwo atĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio. Poor concentration sometimes, lossy Peter's deception thoughts, ũhinga na kũhiũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Jesu Kristo. Tondũ we nĩwe kanitha wa mahinda maya. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũhinga na kũhiũkĩrwo nĩguo win clear music negative 100%. Wanjirũ wa Njahĩ, fear of failure. Nayo kwanja nĩ spirit njũru ya gwĩtigĩra gũtorio. Nĩ njũru mũno. Kũrakara na ihenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ta Kĩmake, ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Kristo. Jesu angĩũka thaa ici no tũthiĩ. Jesu mũrũ wa Ngai angĩũka thaa ici no ũthiĩ. Wĩna marakara maya, wĩna kũhiũkĩrwo gũkũ, wĩna kũrakara na ihenya gũkũ, wĩna guoya na ngiraji ĩno rĩ, Jesu akĩgĩra kanitha ndagĩka-inĩ ĩno no ũthiĩ. Mĩrĩ Kaguma aroiga guoya wa kũhĩtĩria mũndũ. Loisi Ndamaiyũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe Ellen Mushene ndiragũtigithĩria tondũ ugire ameni arĩa hoima kĩũria. Ndũgũtũhĩngĩca haha twĩna Monica Wothaya kũiga tũmaũndũ na kũjudge. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria maũndũ matarĩ na kĩguni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nona wonje ũcio waku hau ũrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na andũ gĩtawa roiga a lying tongue. Nĩ kũrĩ andũ me maheni. Bwana asifiwe sana. Ni ingĩmwĩra wakwa githĩ to mũgĩthekire. Ni ngĩgĩa na stress nĩ kũrĩa ndĩaga mũno. Na stress no cia wĩra ũyũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ wakwa ti mũingĩ mũno. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra we nĩ ũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno. Nĩ hĩndĩ ĩno ũraria ũguo. Ndiĩ kana nĩ ũramenya wĩ deliverance-inĩ. Ũtege gũcoka gũikara ũguo rĩ. Nĩ ugire kwaga kuga sorry ndinona. Ngũcia ũmũthĩ anga nĩ ngĩkũingĩrĩire mũno no atikĩrĩ ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Marakara nĩ mũtino na nĩ mehia. Wonje ũcio wĩnaguo nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ maitũ ariũ na arĩa ithe witũ rĩ, na twĩ kĩgongona-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ĩna twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩohoranaga rĩ,
wendi witũ rĩ akĩrĩ tũkona Ngai, akĩrĩ tũkona Ngai na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, na ngwĩraga mbere ya tũthiĩte na nja tũkamba kwĩyaka ithuĩ, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Ndithiruta hau nĩ ũgwĩka atĩ kũremwo nĩ gũtua matua mega na marũmu. Hau kwanja ha kũremwo nĩ horu no wĩkore hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei rĩu tũingĩre kiugo-inĩ. Ithaga rĩu wĩnarĩo no rĩgirie wone Ngai. Githĩ ndũkuona ihinda rĩa Musa gũkua rĩakinya nĩ akuire? No nĩ ũkũmenya Saitani arũgamire hau, mũraika wa Ngai akĩrũgama hau, tondũ mawathe maya twĩ namo rĩ nĩ tamo Musa arĩ namo. Mwathani arogocwo. Josephine Njogu ũroiga mathangania, nĩ mathangania na nganja, mathangania, nganja, thiea na mũhũthia, icio nĩ koburu cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Mathangania, tondũ roho wa gũthangania onoroka nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa maspiriti macio. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, ariũ na ithe witũ, ũrekagĩrĩrio kuma kusimu direct, maikie nganja, maikie gũthangania, maikĩrie roho wa gũthangania, andũ othe ũkona nĩ magũthanganĩria. Nganja cirekagĩrĩrio nĩ mũraika ũrĩa mũnene wa ndaimono. Thiea nĩ Saitani ũrehage we mwenyewe, na no roho gũtaumaga, na mũhũthia na kũira na kũnyarara. Na nĩ kũrĩ andũ manyararaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ona hunjia maikagĩrio roho wa kũnyarara. Atĩ ũngĩheana ona kiugo haha ndingĩgĩ support kana ndĩkĩnyite, tondũ ndĩrenda gũtuĩke no niĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũhũragwo na thĩnjĩri mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Zekaria mahinda marĩa makinyire ma hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya, tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri meyonaga no nĩ mĩtĩ macukaga, na nĩ gwakoragwo na wĩra mũritũ wa gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai. Mathi macuka mĩtĩ gũkamenyeka we nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũthĩnjĩra Ngai, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũcinĩra Jehova ofumba, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũtũthaithanĩrĩra hĩndĩ ya ũngano mwamũre. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ kama spirit mothe mana ma ndaimono, ũmwe ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ũcio ũngĩ ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mathangania na thiea na mũhũthia na nganja, icio nĩ thigari njũru mũno cia ũthamaki wa nduma, na ciĩ mbara all through. Matũraga mbara-inĩ, matũraga na mĩguĩ, matũraga na mĩguĩ. Na icio nĩcio ininaga kanitha wa Ngai, na nĩcio ininaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu Musa ahũrĩtwo na roho wa nganja, nĩ ũramũtũma. Akorwo nĩ ngwenda ũnjĩre tũgũthiĩ nao. Ningĩ ũcoke ũririkane kĩrĩma-inĩ oigire we ndangĩhota, nĩ atondoiraga, ndũkanareke ũhũrwo na roho wa kwĩira. Wĩ mũtungatĩri, wĩ mũndũ wa Ngai, o ũguo ũhana, ndũkanahũrwo na roho wa kwĩira kana kwĩnyarara. No ũkũhingĩrĩrie kũingĩra State House. Mwathani arogocwo. Kwĩnyarara wonaga ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi,
wonaga to tagĩrĩire na nĩguo Musa nyararaga tondũ rĩu kũrĩa rĩ lugha ya kũrĩa ndiũĩ ndũkanenyarare na ndũkaneire na ndũkanemene ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkaneire ĩnĩũĩ gũtirĩ handũ ndĩrageragia gwĩka research ya kũrĩa guothe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atuĩkanĩirie nginya no nyite haha na macio nĩ maandĩko harĩa harĩ Githiri ngwĩraga nĩ Githiri wa Nding'ũri na harĩa harĩ maandĩko rĩ ngwĩraga nĩ maandĩko research yakwa ya ũhoro wa ũtungata wa Jesu Kristo mũhuro wa riũa kuma oima mũharatĩ Jesu witũ ndathanganagia kũrĩa guothe ageragĩra athiĩ akora mũgũrũki rĩ ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Bwana asifiwe sana. Athiĩ akora mũgũrũki ndamakagio nĩ ũgũrũki wake nigetha kiugo kĩhinge mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte na maroho maya nĩ mateaga andũ makamaruta mĩciĩ magatwarwo gĩthaka metũrie na kũu gĩthaka. Jesu ũyũ Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie rĩ noyo tũinamagĩrĩra rĩ akagerera barabara-inĩ ĩno agakora ici nĩ ithua ici nĩ itumumu ndetigagĩra na ndakoragwo na roho wa nganja tondũ nĩamenyaga nganja nĩ mũthigari ũrĩkũ. Akanyita Batimaya akamũria ũkwenda gwĩke atĩa ngwenda onjoke kuona mwathani ũyũ coka kuona na rũgendo rũgathiĩ na mbere. Gũtirĩ handũ atatuĩkanirie na gũtirĩ handũ hatakoragwo na mũthigari wa kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Akaingĩra iria-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko inyokorwo ndirahĩtia 46 gũkagĩa thĩna iria-inĩ ndaramaka nĩ makũmbĩ ma maĩ ndaramaka nĩ rũhuho ndarĩ na nganja netwo rĩ ndambire kwĩnogora hatiarĩ roho wa thiaya warĩho nĩ gũkĩra na kwambararia moko makũmbĩ magathira. Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake aikio kaburi-inĩ rĩ ndaikarire atoimĩte kuo tondũ mũthigari wa thiaya rĩ no amumĩte thutha kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nganja rĩ ciatigirwo na thĩnjĩri Ngai na thigari na arĩa maiguĩte nĩo matigire marangĩirwo nĩ mũthigari ũcio wa nganja. Ai ndangĩriũka takĩrĩgĩte kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Nowe ndarĩ thĩinĩ wa mũthigari-inĩ ũcio wa nganja. Amen. Onawe rĩ nĩ ũgũtuĩkania nganja-inĩ icio rũmena-inĩ rũu wonje-inĩ ũcio wa thĩinĩ ũcio nĩ ũgũtuĩkania tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire rĩ atuĩkanirie guothe na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũthigari wa nganja. Ona ũthamaki-inĩ tarora ũthamaki-inĩ ũrĩa Musa oigaga ndiũĩ egũthiĩ kuuga atĩa rĩ Jesu ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Herode ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Pilato ndetigĩrire kwaria ũhoro wa Kaisari. Mwathani arogocwo nĩ twanyitanĩra githĩ ndwagĩtaũkwo na wemenya no nĩ wona ũrĩa ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme ũguo no ũtuĩkanie. Bwana asifiwe sana. Musa riboti yake yarĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ atondoiraga ũguo rĩ nĩ atondoiraga ũguo ndangĩhota gũkinya gũthiĩ kũrutĩra Ngai wĩra tondũ nĩ atondoiraga na nĩ Ngai ũramũtũma. Mũthigari wa kwĩira wa kwĩhũthia wa kwĩnyarara akoragwo akumĩte thutha ũguo ndũgetĩkĩre akume thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrecukĩra no kona atĩrĩrĩ niĩ rĩ ona ndingĩhota gũthiĩ reke hũthĩre gĩtĩ gĩkĩ gũikarĩra gĩtĩ ta kĩrĩa Bishop aikarĩire tondũ ndiũĩ kwaria ngũhunjia atĩa nĩ atĩa njũĩ. Ũkamenya na ũgataũkwo ũcio nĩ mũthigari ũrĩkũ ũcio twerirwo nĩ mũthigari ũrĩkũ. Werwo hoithie rĩ wainamĩrĩra rĩ kũigania na ndĩ ndahoithia mbere ya andũ 5 ndĩ ndahoithia mbere ya andũ 10 ũndũ ũcio ũgakũgia ndũkagiĩke. Bwana asifiwe sana.
nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ macukagĩrwo ũhoro-inĩ wa iheo iria maheanaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ti inyuothe mũkoragwo mũrĩ ehokeku na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro wa kũruta sacrifices. Mũthigari ũrĩa ũrũgamaga rĩrĩa ũraruta na rĩrĩa ũratambũrũkia moko maku nĩ wa nganja. Hau wĩthũaga mũtwe njuĩrĩ ĩgaitĩka, ona haha koima kĩrĩa no ume tũbuĩ nĩ gwĩciria. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ marutaga indo ciao manyitĩte na guoko gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na thigari iria igiragia tũheane cikoragwo itũmĩtwo nĩ Saitani direct kũrĩ we, nigetha ikũritũhĩrie rũgendo, tondũ Saitani nĩoĩ policy ya Ngai, nĩoĩ maandĩko ma Ngai ũrĩa moigĩte ũhoro wa kũruta na kũheana. Saitani nĩoĩ mothe. Na Saitani nĩoĩ atĩrĩrĩ, ũngĩturia ndu ũthaithe Ngai wĩ mũruti na wĩ mũheani, Ngai nĩ agũtũmagĩra araika gũkũrangĩra. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Kornelio. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mahetwo security ya igũrũ no me mũhuro wa riũa no matiũĩ. No ũheagwo security nĩ tondũ we wĩ performer wĩra-inĩ wa Ngai materially. Bwana asifiwe sana. Na nikio mũndũ ũgwĩtwo Kornelio ahingũrirwo maitho, akĩrwo Kornelio kũheana gwaku, na akĩona mũraika agĩũka. Mũraika agĩtwarana nawe, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩgũkuhĩrĩria. Ona mũraika wa ũru rũgama mwena waku wa ũmotho ndangĩgũtoria. Bwana asifiwe sana. Thigari iria nditũ nĩcio tũtũmagĩrwo rĩrĩa tũraheana indo citũ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ Saitani nĩoĩ thiri ya Ngai nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahetwo security direct nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Akonekana ũyũ nĩ millionaire, ena mbeca nyingĩ. Ũyũ gũtirĩ ũruo no mũkũmũkora, tondũ akorwo nĩ ũruo no ũmwe, wĩra wakwa nĩ warũgama kũrĩa Theophilus. Ngai agakũheithia security ya igũrũ mũno, no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tondũ thigari ici ikoragwo iteng'enanĩtie na andũ arĩa me moko ma kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo, ũmenye na wĩtaũkwo, we ndũrabatara kũrangĩrwo, igũrũ nĩ rĩkũrangĩraga. Na reke ngwĩre, gũtirangagĩrwo mũndũ mũthĩni, kũrangagĩrwo mũndũ wĩtũ indo na mũndũ mũheani. Acio nĩo mandĩkaga bodyguard. Ũngĩkorwo wĩ mũtongu ũthamaki-inĩ wa Ngai na kiugo, na ũkorwo wĩheani waku nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi ta wa Kornelio, ndũrabatara gũthiĩ gwĩtia security, yũkaga direct nĩgetha ũnyitangĩrĩre kĩrĩa gĩkĩa Ngai. Na nginya ona ũkuĩte nĩ ũkoragwo ũkĩrwo ihĩwe. Taririkana Dorcas, taririkana Tabitha. Ũyũ ndabatiĩ gũkua, ũyũ ndabatiĩ gũkua. Aragĩkua atĩa? Kathigari iria imũrangagĩra ciĩkũ? Nĩ ũĩ nĩ araika mambĩte gũthenga thĩinĩ wa Dorcas we. Bwana asifiwe sana. Saitani akĩhiũka ta rũgeni akĩhuria muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ. Githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Petro aheo ũhoro ũcio tondũ arĩ itũũra rĩu rĩa Jofa, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Andũ mamũteng'erera makĩmwĩra oka kũrĩa nĩ kwĩhire, gũtiarĩ presence ya Ngai. Ũguo nĩ kuuga laiti matiarĩ kuo, tondũ ko presence ya Ngai yarĩ kuo Dorcas ndangĩakuire. Kana rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga Tabitha. Bwana asifiwe sana, ndangĩakuire. Ũguo Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni. Mwathani arogocwo. No rĩgĩkorwo ihinda rĩake ti thiru rĩa gũtungata, tondũ moko make nĩ marathimĩirwo kũrũthi, nĩ marathimĩirwo mĩkuha,
kibeti giake ni kiarathimirwo akuaga ibeti nene ta ingi ciho nyonaga ikuitwo ni mutumia uyu wakwa gwitwo Reverend Rachel cihurite indo no cia mundu gwitwo Dorcas cihurite mauthi ma gutuma mafura na maciana cia ndigwa ndari kindu giake akuaga athiaga na kuugwa gatinda kuria guothe kwethagio mauthi ma guoya wa ng'ondu ni muihuragia agitumaga mafura na agitwaragira atumia aria akuru tondu moko make mari marathime kuheana moko make mari marathime gutugana iguru rigicokia riri nigetha kirindi gitikie ni Ngai urangagira andu aria Ngai akoragwo ahete iheo cia kuheana na gutugana andu aingi makiheana gicunji gia 10 maheanaga nigetha matikabutwo wira matiheanaga ni tondu ni mendete na ngini maheanaga tondu ni watho gwitigira watho wa afarisai na andiki marua na haha unyite muno na ngini maheanaga ni tondu ni Ngai na ngini maga kuheana Githiri ndagatonge Reverend ndagatonge mwathani rogoso andu maitumi nyingi ucio mwana kenda kioira muno mwathani rogoso ukehingiriria kirathimo ni tondu wa meciria mathuku ukehingiriria kirathimo ni tondu wa matua moru ma ngoro yaku to ni thigari na ni undu uria uracukirwo Bwana asifiwe sana undu uria uracukirwo ni kuri angi marutaga makenete na makaigwa mohoko undu-ini ucio na kuri angi marutaga marakarite aya marutaga marakarite matire riri wa Ngai ona mangiruta tondu githiri giki giturite gikunjite agikona na mikunjo 3 na ndio niki gituma gikorwo eri 3 ndio ndona mundu ukiritie mikunjo 3 haha Bwana asifiwe sana ni kuri tu maundu tuingi muno turia turacukirwo tuteciragia ni mehia mwathani rogoco Ngai witu ni mwihokeku undu uria ngugucukira ni undu munyinyi muno we uracukirwo ni kuri andu angi nao meido nyingi muno na mena opportunity nyingi muno no matingi guteithio no ngitinda hau mesiragio tongo cio ni wao ni uguthira na ngi ni mari uru ati aguteithia ni ugutonga umukire ni kuri andu megithemba kiu ithina ndari kana iyo kazi ni ruta wira gwa thirikari ukona ndangandikithia mundu nginya wao nigetha ndukahe kumukira Bwana asifiwe sana ni kuri andu me opportunity nginya na ya gutwara andu mabururi ma nanja no ndangitwara mundu ndugoke umukire kana mundu ndagoke kumenya uria wikanagia nduri straight forward Bwana asifiwe sana ni kuri tu maundu tuingi muno turia tucukagirwo na ni tukugiria tuone Ngai na we ni ukoi wi ugikoi mwathani arogoco Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni atuigwirire tha ariu na ari a ithe witu Bwana asifiwe sana kwihokeka ni kindu kia bata muno uturo-ini wa mundu na ndakwira roho wa kuma urekagiririo kuma kusimu kuri moko-ini ma andu aria arathimire kuheana acio mathiragwo nao ni nawe ungitorania utumagirwo security kuma matu-ini ukihingwo gwo iguru rikona uria ni ahingwo isawa tuma ndungata yakwa kuria na tigo guo nona Petro ndagiahoire Dorcas arugamite no nginya ngiambira guturia maru enyihirie uthamaki uria Dorcas atungataga naguo tondu ni wa Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru no ririkane Anania Petro ikarite giti-ini uguo tondu riari ria mbere kwiruta kuheana kanitha-ini Anania Bwana asifiwe sana uyu ni kiheo no nginya ngiaturirie marua thaithe Ngai nigetha ikirwo nginya ciugo irie kuhuthira ni roho mutheru etane Tabitha Dorcas mugambo ucio ti mundu gwitwo Petro weikirire
nĩ Ngai ithe nĩ igũrũ. Nake ũcio wakomete agĩũkĩra. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wĩhingagĩrĩria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ gaka na ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo wa mbere. Ona ndikwendaga gũkĩria hau, ngwendaga kiugo gĩkĩ ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrecukĩra. Atĩ Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno no twage gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta ũhoro wa kũheana nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Ũhoro wa kũheana na ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Bwana asifiwe sana. Naho nĩ ũkoraga ahunjia nĩ kũrĩ mangĩkũgio ũrwo nĩ thayũ. Halo? Uri okuo gwenda kũmenya ũrĩa hana mũcirika wakwa, ũcio nĩ mũcirika wakwa. Gwenda gũkwĩra ndĩrathiĩ gĩcagi-ĩ, gũthiĩ kuona mami-ĩ, nĩ ũkũndũmĩra cukari. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nginya thabuni wa gwĩthamba wa maitũguo no ithuĩ tũrĩgũraga. Bwana asifiwe sana. Halo? Ndũraheo cia wĩra wa Ngai, ũraheo cia gwake mũciĩ. Mũtumia wakwa nĩ atukĩirwo nyina wa irimũ na ndiuma na mbeca cia nyeni-ĩ. Rĩu ngwendaga gũkwĩrũria kana wĩna 50 ya nyeni. Ũcio mweherere na ũre mũthenya barigici. Hatirĩ mwĩto wĩ hau. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ũtana wanyu ndoheani wanyu kũgweta tu nĩ tũrathiĩ kũhunjia Eldoret. George Kĩeri agacoka mũhuko, ũcio ũngĩ agacoka mũhuko, ũcio ũngĩ agacoka mũhuko. Tondũ nĩ mũramenya wĩra ũrĩa wathiĩ kũrutwo. No ũkaigua halo we Mirika gĩtaũ ngũkũhũragĩra ngwĩre atĩrĩ nĩ Christmas-ĩ, ndahe nguo ya Reverend ĩtarĩkĩte-ĩ, ĩtigĩtio kamicu na ndigĩtie 2,000. Inũka tigana na kanitha ũcio. Bwana asifiwe sana. Batie kũmũkuithia mũrigo wa wĩra wa Ngai. Ndathiĩ gwaka Mombasa, ndathiĩ kũhunjia Eldoret, ndathiĩ kũhunjia Kawangware. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ haritũhagĩra na nĩ njũĩ mwanagerera hau. Halo? Nĩ wakĩmenya nĩ hĩndĩ tũragĩcokia thukuru na nĩ niĩ pastor waku? We! Haha no Ngai okire no ndĩrarĩirio nĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra-ĩ. Nĩ gũtũma cia school fees mwaka ũyũ. Ngai agũteithie, nĩ ndĩronetio hena njĩra ĩkũhingũka. We, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũrecuka nĩ ũrĩkũ? Ũrecuka naguo nĩ ũrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai? Ĩno ĩkĩre wĩngĩ. Ũgakoraga na warĩithi nginya kũgũra rangi ya iratũ ma kũwĩthia acirika. No ũmane atĩrĩrĩ, indo ici nĩ ngae.
Ũngĩkorwo nĩ ũkwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 rĩ, wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Nyũmba ya mũthĩnjĩri Ngai ndĩngĩikara ta kĩgĩgĩ angĩbanga angĩaga gũtuĩka mũndũ mũkoroku meciria-inĩ, na inyuĩ mũgakĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩcukĩra rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa njiguaga wĩ thĩna rĩ, nĩ ndikanakinye handũ nguithie kanitha wa Ngai mũrigo ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ, we arutaga wĩra na moko make nigetha ndakae kũnogia kanitha wa Ngai. Wĩra ũyũ tũraruta rĩ, twandĩkĩtwo nĩ igũrũ, na igũrũ rĩticerithagĩria mĩcara. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Ũtungata ũcio ũratungata ũrekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biacara ĩyo ũigĩte, wabici ĩyo yaku ũigĩte, ũhetwo nĩ Ngai ũmũgocithie nayo, wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ wĩho watũgiĩte mũno na Reverend Lecho, atua kũinũkainũkaga o mweri agatwĩra nĩ mũtungatĩri, agatũria kana nĩ tũkũmũhe mbeca cia shopping athiĩ akone mamu wao. Tukĩmwĩra ithuĩ tũtigũkua mũrigo wa family, reke tũkue mũrigo wa wĩra wa Ngai nigetha tũtuĩke andũ a kũhũthanĩria. Haleluya. Amwĩra ũguo agakũmena, ndegũkwarĩria, egũtinda akũirĩire ta nduma, ahana kamera ĩno kwanja, arabu nĩ mũirũ, nĩwana haha Sudani nĩ amũhuro kana nĩ aitherero oimĩte na hau. Rĩu ndũkĩrona kĩndũ kĩruta mũndũ mũirũ arakarĩte aimbĩte nĩ wa mũima kĩndũ. Ona kaba Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 4, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra no atĩrĩ, githĩ ndwekĩra ũndũ ũrĩa ũgũcukĩrwo nĩ Roho wa Ngai hau, githĩ ndwamenya na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrecuka naguo ũkamenya ũndũ ũyũ Mwathani angĩũka ndingĩthiĩ? Ũndũ ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩũka kũgĩra kanitha, mimi siwezi nikaenda. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, na nĩguo kanitha wa Ngai ũhana. Reke twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4 na ga 5 wega. Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba
nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga he muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hello. Haleluya. Bwana asifiwe sana. He rĩtwa rĩa mũthuri waku, Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Na no ndona ndũmĩirwo prayer request nyingĩ mũno thimũ-inĩ, nĩ andũ marabatara kũririkanwo na mahoya nĩ tondũ wa mũrimũ, na angĩtherwo me mathibitarĩ, Ngai witũ nĩ amaririkane na amatoranĩrie. Luthushere, he rĩtwa rĩa mũthuri waku, nyitithanie mahoya maya, twa messages nĩ ciaingĩha mũno, nĩ ciaingĩha mũno makĩria ma ũrĩa ngũcitigĩrĩire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twambe tũhoe nĩ tondũ wa andũ aya matũma prayer request kĩgongona-inĩ, tũmaririkane tu, arĩa othe marwarĩte, arĩa othe tũĩ marĩtwa na arĩa tũtoĩ marĩtwa, Ngai witũ amaririkane na amahonie, tondũ nĩ aingĩ ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ maingĩha nĩ makĩra. Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Ngai aririkane andũ ake. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengiũ Mwathani. Ici nĩ ndungata ciaku, twaheo marĩtwa macio, ona angĩ tũtinerwo marĩtwa mao, no matũma prayer request ĩno kĩgongona-inĩ magĩtio teithio wa andũ aya kũririkanwo, na nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ makomete mathibitarĩ, nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ arwaru, angĩ mena congestion, angĩ nĩ operation marekwo me theater, angĩ mena maruo mataramenyeka na mataraereweka. We ũhonanagia, we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndarekereria hinya waku ũkinyĩrĩre andũ aya me itanda-inĩ marwarĩte, marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ hinya na ũiyũirwo nĩ ũtugi, reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi,
aya makomete mathibitari-ini na aya mari micini. Ni kuri ndirero me macini-ini maingira macini-ini, ni kuri ndirero ni maraingira thieta ndagika-ini no na ithaa riri, na maya mothe ni umoi na ithuĩ nĩ twamamenya na nĩ twamataũkwo na twamamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twaria ũtorania igũrũ wa riboti ici ciothe tũtũmĩirwo. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kũhona na kuohorwo cioho ciothe cia ruo, cioho ciothe cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete Mwathani wa gwatha ndaimono, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na yothe matũma prayer request cia thimũ-inĩ ĩno yakwa, ona woro-inĩ ĩno itũ, ona TV-inĩ. We Ngai ũhonanagia mahonie no matoranĩrie. We Ngai ũhonanagia mahonie no mahonokie nĩgetha bamenye ti itherũ wĩ Ngai. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na ũhotani mũnene. Reke ũhotani waku wonekana itanda-inĩ ici athuri aya makomete na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke ũhonio waku makinyĩrĩre na wega waku maigane. Ĩkĩra kanitha waku hinya na njĩra ya ũira mwega na mũrũmu, ũira ũtarĩ wa ũhinga wa atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ weka na kũrĩ wĩra waruta na nĩ wahonania, nĩ wohorana mĩnyororo yothe ya ndaimono na mĩhĩndo yothe ya Saitani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ruta wĩra nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, wa kuohorana, wa kũhonania, wa gwĩkĩra na hinya. Ithuĩ no kũgweta twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Twakũhoya tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Twehitha guoko-inĩ gwaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno witũ, nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩna andũ ta 7 mararia ũhoro wa kũdrain thakame, magakorwo marerwo matirĩ na thakame, nĩ thiru na gũtirona andũ a kũmahe thakame. Ngai, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, niwe ũyũ ũrĩa ũgathikanĩtie nyama cia mũndũ, na niwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũstrain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩ atooranĩrie nĩ Ngai na tũrĩ ahoratanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo rwa Pastor Monica nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ.
Amen. Rekei twihoke o thakame ya Gaturume, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iyo thakame nĩyo ĩgũtũtoranĩria na nĩyo ĩgũtũhe hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũgũthoma kamũraini ga 4 na ga 5, ũikare nako, ũikare na raini icio wambĩrĩrie kũmeditate. Githĩ to tũgakĩona na mũthenya hihi wa rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Andũ aingĩ nĩ matigĩte wendo wa kĩambĩrĩria. Andũ aingĩ nĩ matigĩte wendani ũrĩa marĩ naguo mbere wa wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ matirikĩte wĩra wa Ngai. Na Ngai witũ akũhe wendo wa wĩra wa Ngai. Na nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ũguo wonaga tũigana haha tiguo twendete wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wĩmenyerere ũkorwo ndũrĩ wendo wa Ngai. Korwo na wendo wa wĩra wa Ngai. Kamũraini ga 5, no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio mbere. Na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Haha ariũ na arĩ ithe witũ hagũthengerio mĩtĩ itũ ya tawa, jihadhari sana, tondũ mwene ũhoti athengia mũtĩ wake wa tawa wa gũcuria tawa, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngakwĩra nĩkĩ kĩu, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũhoro mũritũ mũno atĩ waga kwĩrira nĩ ũgũthengerio mũtĩ waku wa tawa. Menyerera. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũtigathame handũ haha narua, tũtigateng'ere. Na angĩkorwo mũtiraiganĩra rĩ, mũnjĩre. Akorwo nĩ mũraiganĩra mũnjĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wega tũthiĩ kahora tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, na tũthome kiugo gwa kiugo. Tũtirĩ na ihenya atĩ tũthome purururu tũgĩe ngumo. Nĩ twathomire anga kĩyothe, nĩ tũthomete Bible yothe, aca. Tũthiĩ kahora tũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ hitho iria ihithĩtwo ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tũkũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, ũririkane kũu umĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkagwa. Andũ aingĩ matirĩ na ruo rwa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Andũ aingĩ matirĩ na mũrigo wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũmaka ũiguĩte ũhoro wa gũthengerio mũtĩ wa tawa, tondũ andũ aingĩ ona wona haha nĩ mathengeirio mĩtĩ ya tawa no matitaũkagwo. No thutha wa gũthoma maũndũ maya mothe nĩ tũgũtaũkwo na tũmenye biũ nĩ tũthengeirio mũtĩ wa tawa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩrire wambe wĩmenye ũndũ ũrĩa ũrecukĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio kona Ngai, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio tũranie na Ngai. Kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka nĩ gĩkwendeka, na wĩhokeke nginya na indo ciaku wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũma na indo ciaku, tiga kũma, ndũkae gũthengerio mũtĩ wa tawa tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthiĩ kahora nĩgetha tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wendo nĩ mũthiru. Inũĩ njukũ ciacokirio ahonoki-inĩ, rũmena rũcoketio ahonoki-inĩ. Ahonoki nĩo mataranagĩria kwao mĩciĩ. Ahonoki nĩo macukaga andũ ao mĩciĩ. Ahonoki nĩo mamenanaga mũno, na nĩo meranaga wanyonete ũtukũ. Aya ahonoki
ni undu uria turacukirwo githi tutigire ni ithiwi. Bwana asifiwe sana. Twambe tutige kuma nja ya makanitha maya ma ACI, twambe tuikare nja ya kanitha uria wi thiini wa ngoro citu, twambe tuikare thiini wa kanitha uria wi thiini wa ngoro citu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuririkane ariu na ari a ithe witu, na ndugetikire guthengerio muti wa tawa, na Ngai akuiguirire tha, na Ngai anjiguirire tha, tondu uyu wathenga ni ugwati, ni ugwati munene. Uyu wathenga ni ugwati, na guthenga ni ta kubucia na kubucuria kwa ritho, undu ucio niguo umakagia. Ngai witu ni atuiguirire tha. Hallelujah. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na irogia na inyuĩ riu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na no tũrabanga thabarĩ ya gũthiĩ Eldoret, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kũu. Andũ arĩa marĩ mwena wa Eldoret arĩa maratũnyita kũu, nyina wa Nderi, ithe wa Nderi, ithe wa Wambui, anyu ikiothe na Kariuki, mũtweterere nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũka kuga Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa itũra rĩu, kũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na egũtũhotithia. Mamu ndũrakĩririkana ndĩaga kagũkũ nyina wa Nderi ga gũtherũkio gatarĩ gekĩre maũndũ maingĩ na gakima ka mũtu wa gĩthĩi? Ithe ndũkĩũĩ ũrĩa mũrũguo ũyũ ũikaraga Nairobi arĩaga? Ngai akũrathime. God bless you. Na gacai karũrũ macani gatherũku mathaa maingĩ. Nĩ wega kũririkania mamu wanyu kĩrĩa wendete. Ngai amũrathime mũno, na nĩtũkenete nĩ MCA Mahoya gũtũnyita mbaru na gũkorwo agĩtũhang'ĩra ũhoro wĩgiĩ marũa thĩinĩ wa Singisu County. Ngai akũrathime MCA na gwĩke wega. God bless you. Good night.
honokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria
Ngai nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ino nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.